Yes, karibuni sana arumiriri eroreri na thikiriria our channel ino itu ya munyi twendete Maureen Wanjaro official. Maureen Wanjaro ni mwini witu, tunagira nyimbo citu cia Ugikuyu, nyimbo tuigua cia mataro, nyimbo njega. Maureen Wanjaro uria uikaine ta Maureen Atieno aciarirwo kuria Migori County, gicagi gitagwo Ngege Village, kiria gikoragwo gitamitio na thamaki iria twitaga ngege. Maureen Atieno aciarirwo ta mwana wa mbere thiini wa ciana inyanya family ya Mr and Mrs Charles Omolo, kuria arerirwo na njira ya Ukristiano, agikura akiendagwo ni andu ona Ngai. Maureen nianjirie githomo giake Ngege Primary, agicoka agithie Kadiki Secondary, thutha ucio akijoin Thika Institute of Professional Studies, kuria ekire kothi ya Hair and Beauty, Fashion Design, kothi iria ariagira nginya umuthi uyu. Hindi ino yothe Maureen arathoma nioikaine ta muini muthunguthi wa nyimbo cia utene iria twitaga traditional dance, na nianyitanagira na athaki a ngerekano ota mutugo wa umundu. Thutha wa mathomo make niathire Ng'ongo kuma kuria Migori County, agituikania akiambata irima nene, agikuruka Mikuru o nginya kuria Murang'a mwena wa Gaturi, kuria acemanirie na mwendo wake Mwalimu George Wanjaro, uria nake wari muini munene muno uthaithirie nyimbo citu cia Ugikuyu. Mwalimu George ni atwinire nyimbo ta Marua ma Jacqueline, Date ya Mbere, Ndakuhe Address. Nyimbo icio na imwe iria ainite he nyimbo nyingi 100 na magana maingi ma nyimbo ciake iria nginya umuthi uyu tuciguaga tugakena tugacangamuka na igatutara. Ta matunda ma wendo wao, Ngai niamatanaheire na imwana igiri na igikorwo i family ndathime. O ta uria kwiragwo gutire thiri utari ho, ni marerirwo na ugikinya ni ihinda riao ria kurera. No kuri mwaka wa 2007 mweri wa keri, mucii ucio no ihurirwo ni kiaha thutha wa gutigwo ni Mwalimu George Wanjaro thutha wa ndwari ya ihinda inini. Thutha wa Maureen gutigwo ni mwendo wake, nio watigirwo ari ithe na nyina wa ciana ciake igiri iria rutanirie nginya umuthi uyu, na ni tuonete umithio wa wira uria akoretwo akiruta. Tugacokeria Ngai ngatho. Makiria ya uguo, Maureen ni atonire winini na njira njega na agicoka akiamukirwo. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo giki aheire mwana uyu witu, gitumite amenyeke guothe bururi-ini ona nja ya bururi. Mwathani arogocwo. Ni atwinire nyimbo ta Kiririkano kia Wanjaro, Andu a kiunuhu, Muthuri Wa Biu, Date ya Mbere Part 2 na ingi nyingi, na ingi twetereire akorwo akirekereria. Kaundu utoi ka Maureen Wanjaro official. Maureen aciaritwo na karerwo thiini wa Ukristiano na baba wao ni Pastor Charles Omolo. Ona makiria ya uguo, Maureen ona aumite mwena wa kuria Migori ruriri-ini rwa Luo, ni muini winite na agetikirika thiini wa Gikuyu tondu ainaga na ruthiomi rwitu. Ni kiheo kinene. Tugacokeria Ngai ngatho onawe mwiroreri na muhurumiriri witu tondu wa gusupport muini uyu witu. Urorathimwo ni Ngai. Turamuhoya mwenderee kumufollow na gusubscribe channel ino yake, na Ngai ni akumurathima.